Ngatho nĩ ũndũ wa gũcoka macambĩki a mũini Cardi na Gacheni ka Mũgithi nĩ mageria kũhoria gĩcanjama gĩkĩ kĩa mĩario gatagatĩ ka aya erĩ, na rĩu macambĩki marenda erĩ aya matige gũcokanĩria mĩario. Cardi na Gacheni makoretwo makĩrũa nĩ ũndũ tu wa mĩario. Cardi akoretwo akĩaria akĩorota upcoming artist, mĩario Gacheni akorirwo akĩoya ta kĩrĩ we warĩrio nĩ Cardi. Cardi akoretwo akiuga atĩ ti wega upcoming artist a Mũgithi macokete gwĩka covers cia aini a hau kabere, na Cardi akoretwo akĩra upcoming artist makorwo magĩtunga nyĩmbo ciao at least nĩ gũgĩkorwo gũkĩrĩ na ngũrani ya arĩa makĩinĩte nyĩmbo ici na arĩa mareka cover. Cardi agĩtetera augĩte we gĩtũmi gĩake gũkorwo akĩaria mĩario ĩyo ti gũthũra Gacheni kana upcoming artist, no we akauga ona ti Gacheni aragĩria generally upcoming artist, na akauga atĩ makoretwo magĩka covers ona mũndũ ndangĩkũrana no woinĩte rwĩmbo rũu, na nĩ ndeto ironekanire gũkorwo ikĩrakaria Gacheni kũrĩa arakorirwo akĩyumĩria na arakorwo agĩcokeria Cardi, no Cardi thutha wake gũgĩkorwo agĩkinyĩrwo nĩ mĩario ya Gacheni nĩ akorwo akĩaria na akĩra Gacheni atige mama, na ĩno nĩyo mĩario ĩrĩa Cardi agĩkorwo akĩaria nayo agĩtira ndeto ici cironekana gũkorwo igĩta nginya macambĩki macihorerie, kuona nĩ matĩte erĩ aya both. Gacheni nĩ akoretwo agĩka wega na both Cardi ũrĩa ũgĩkoretwo industry ĩno ya Mũgithi for quite some time. Ngakiuga atĩrĩrĩ, tũtũ tũraina nyĩmbo cia tene nĩ mararuta wĩra mwega mũno kũrevamp nyĩmbo cia tene, no mũmenyerere kũhanana. Andũ no mararimo nĩ gũkũrana who is who. Gũkũbania. That was my point. Now, I did not mention anyone's name, did I? I didn't. So she took it upon herself kuiga upcoming akoretwo industry nĩ mĩaka igana thaa ici. Mũndũ gũrĩte kinya ngari bado we ni upcoming. I was not talking about her, but anyway, and alijieka hapo kwa pedestal akasema hey, I like to address you. Nyene ndikahete gĩtĩo mũno nĩ tondũ she came into the industry and she made her name, right? No nyiti na thĩna nake we niwe wereheire gathĩna kau.